we import agriculture machinery from Japan to Kenya, and we chose Mucere. Mucere is the largest rice field area in Kenya. When we research around here, all the farmers requested us for the mechanization of rice transplanting. That's why now we are focusing on mechanization of rice transplanting. And now we introduce rice transplanters. And as far as I see from this demonstration, there are lots of demand of rice transplanters, and I strongly believe in a few years everybody use rice transplanters, not without using labor hands. Tino ina amemba mahitukitie ngiri 8 na tukoragwo thiini wa Kirinyaga County, Mwea Sub County. Huku tuli ni area ya Miand kuria gukoragwo kwina research ya Mucere, na muthenya wa umuthi aha tuli ni kuronanio uhoro wa kuhanda mucere na njira ya Macini. Njira ya Macini ni imwe iria turagathiriria ta society niguo tuhote kunyihia thogora wa ukuria. Makiria muno Macini ino ya kuhanda ni koragwo ikihanda na spacing iria yagiriire, tumicero tira twagiriire, na twarikia kuhanda oguo ni koragwo ina magetha mega na ikanyihia thogora wa mukuriria. Undu ungi wa bata muno thiini wa uhandi wa Macini, mucere uria urahandwo kana Macini, mbegu iria irahandwo ni Macini ikoragwo menyerere wega gukira iria cia tene, tati warikia kuhanda ndurabatara kumunya mbere niguo mucere ucio handwo, koguo ugakorwo ni ukunyitara mugunda na njira njega, na ihinda riu tweka uguo ugakorwo mucere ucio ni ugukura wega na ukure na magetha mega. Undu ungi ni ati ni turorete tukona mabũrũri maria mangi makoretwo magikuria mucere na njira ya kuhuthira Macini hakuhi igana kwa igana, na tugeciria na njira mwanya. Undu ucio niguo ukoretwo ugituma mucere wanja ukorwo ringi wina mbei ina raithi hanini gukira uria tukuragia. Ona ithuĩ thiini wa Mwea na muno makiria kugerera society ni turagathiriria undu ucio wa kuhuthira Macini thiini wa ukuria wa mucere igana kwa igana, na ta society kugerera chairman na board yake ni merutĩire kunyitirira arimi a Mwea na njira ya gucenjia teknology iria iroka, na muno tutigirire igana kwa igana Mwea ni twakorwo tukihuthira ukuria wa mucere na njira ya Macini, kwambiriria o kurima, kugetha, ona kuithia, guthondeka wega nigetha ukinyire thoko wega. Ndio tunafanya mechanization upande ya Kirinyaga in rice production. Tumekuja leo kuonyesha kwamba mashini zinaweza kutumika kwa upanzi wa mchele, ndio watu yani wakulima wasiwe wanachoka sana. Kwa wakati yote farmers wanakuwa let's say 12 wanakuwa kama 12 kwa eka moja, wanachukua masaa 4, lakini mashini kama hii transplanter itachukua dakika 45 to 60. So itarahisisha kazi kwa upanzi wa mchele Mwea, specifically Mwea. Wakulima wamedemand hii technology ianzishwe ili kurahisisha kazi ya upanzi wa mpunga, na tumewauliza, tulifanya interview tukauliza after transplant, after land preparation na hizo zingine zote mungetaka nini ndio irahisishe kazi yenu. Wakasema wanataka transplanting machines. Sasa tukafanya utafiti, tukafanya trials. Saa hizi tunaonyesha kwamba inawezekana kufanyika huku Mwea na farmers wana embrace. So leo tumeita watu wa MRGM Sacco ambaye ndio wako na hiyo na mpango, yani wako na tractors za kuhire for their farmers. So tukawaita leo waje wasome na wanapendelea. In fact itachukuliwa vizuri sana na wakulima. Na de murimi thiini wa Mwea farmer number 1523A. Kuringana na muthenya wa umuthi ni tugukite ni undu wa kuona uria urimi urathie na mbere, especially machine ino ya kuhanda, na ni gukorwo igiteithiriria arimi ni undu uria turahandaga na mathaa maingi na ringi tukahanda na andu aingi, riu no ndagika 40 to 45 ikegathira.
koguo nĩ gũkorwo ũteithio mũnene mũno mwena-inĩ wa arĩmi na wĩra ũkorwo wĩna raithi na cost ĩkorwo ĩhũthĩte. Na ningĩ nĩ twathomithia atĩ thĩinĩ wa cost of production magetha no mekuongerereka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo nĩguo twarĩ kĩhũthũ. At least ĩka ĩmwe nĩ tũrahũthagĩra andũ 17 tũtegũtara andũ aya angĩ a kũmunya natharĩ na gũtwara. Koguo andũ acio ũngĩtara ciringi 400 times 17 nĩ ũkuona mbeca icio nĩ nyingĩ mũno, na ĩka ĩgakorwo nĩ ĩrarĩa mbeca nyingĩ. No rĩu kũringana na macini ĩno no ciringi 5,000 ĩka ĩgathira na ndagĩka nini. Ũguo nĩ tũrona ona ũteithio wa mũhuko nĩ ũroka wegega. Nĩ ndutaga wĩra na National Irrigation Authority. Nĩ ndũgamĩrĩire ũhoro wa maĩ ona wa Mwea Irrigation Scheme. Tũkĩte ũmũthĩ kuonio ũhoro wa kũrĩma, ũhoro wa kũhanda na macini na transport ĩno kũringana na ũrĩa tuona nĩ atĩ ĩrahũthĩra ndagĩka 48 kũhota kũhanda ĩka ĩmwe. No nĩ gũkorwo ĩ ũteithio mũno kũrĩ mũrĩmi. Kĩndũ kĩa mbere arĩmi marekĩraga arĩmi kĩndũ 16 kũhanda, no thaa ici ũrĩa kũhana nĩ atĩ tũngĩhũthĩra macini ĩno, kĩndũ kĩa mbere tũgũtinia cost ya kũhanda na kwĩ nuthu, tondũ kawaida marahũthagĩra kĩndũ 10,000 no thaa ici marahũthĩra megũkorwo makĩhũthĩra 5,000. Koguo ithuĩ nĩ tũrona nĩ tekinoronjĩ njerũ, tekinoronjĩ tũrahoya arĩmi mame embrace nĩguo ĩhote kũmateithĩrĩria. Koguo gũkũ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio